kono guona mbea ukariga wonike ke ngui yaku yonire kana ukona te okone nyamu icitagwa ngara handu ati oka ehitha ndikau no nginya kamerute hau na kamerie kau no nginya karute na gatireterera ati rugo aca cici njiguaga ati mundu akuira mahindi bai icio itikuagirwo mahindi ona bypass no mundu nake ndethikirie gutuika ngombo ya kila kindu. Man has agreed. Yes. Or has accepted. Yes. Yeah, to be a slave of everything. Yes. Yeah. Can you imagine carrying those things, ati urathi buciri ugathiuruka buciri ukiura ni uri andu ukoragwo wigite kuwendia ona to uguo ucokete mahindi macio wirwo atiriri ucamukie atirigetha mate kiria munungo wa mundu mate haha wandu ucoke wikire irio ku nigetha ngui yaku ndigatuike confused. Kagura tu kienye ndugakora oke na mukia mwico kina murungu uthiaga ngikono no wacemania namo wathi wagaikiria na gugaikiria uikiria kuu kuria gakomaga kiumba gagura ngui icio ri ukicikora na guku gicagi ngui icio raro iguthekie by the way lazima guku gicagi gicagi gutire mundu ukoragwo akire ngui iyo aca gicagi ona kundu kuigi gicagi gutikire ngiri icio ndungikora ngui iyo ijakira aca guko na niku andu makoragwo mena tuo here and there ni kuri andu makoragwo na tumivito by the way na tungi very aggressive by the way turutaki turutaki tondu ukoraga ati anga ni kamunjithania ngagaki naki andu na ni mathomire muno andu mathomire muno thia kwa mundu ukamuhenia kuhe njamba yaku ati ona wina ngui teo yake na wina nginya mbica wina Germany Shepherd wina rota wira ako yorota wira yake ikara gwaku mweri uramwonia nginya cindano tondu we njamba yaku ri we nuramendirie tondu ciaciaranirwo naki na eno riu yanga na yanga na wina nginya mbica ndu andu maundu matwikagira guku irabu-ini nikuo igua mundu aikwira ati atena kiria riu mundu agikiaria hau akiaragia horo wa ngui ciake aikwiraga uria ngui ciake ikiri njuru na ni muthemba uriku akiroka kiroko na gakenyeji karia gakuinginyithania ro itawire yo ri iyo yake uria injuru arauga ati he mundu iracururitie aramukorire akiia ri ndingero tawira ni njigua ti ngui iki njuru ti ngui njaga njigua ni ngui njuru muno thiguo kaigua mundu akwira ati muthuri nguragia atiriri riu tondu ona no akeria no wega in fact ona ringi akurokagira the following day akwira riu ngwenda atuona akwira riu ni ndina ngui ino akurutira mbica rutite internet akwira ndina ngui ino in fact ino ni nginya record ya vaccination na andu na kila kindu agukire nakio akwira na riu ni nguga atiri ko tanginengera kirio yaku njambe yo yaku okay savu ngere yakwa at least no korono no just a week week imwe on enjoy it is going now into Easter akwira it is now going into Easter ona kono 1 week anyita agene ataimithitie akamenya kagui gake ri ke hakuhi ni gukoraga ke safi ni mitambo-ini akamemeka ukamwe ngetoma Simon ni nani ngetoka tatuke homoka kono guona mbea ukariga wonike ke ngui yaku yonire kana ukona te okone nyamu icitagwa ngara handu ati oka ehitha ndikau no nginya kamerute hau na kamerie kau no nginya karute na gatireterera ati rugo aca cici njiguaga ati mundu akuira mahindi bai icio itikuagirwo mahindi ona bypass no mundu nake ndethikirie gutuika ngombo ya kila kindu. Man has agreed. Or has accepted. Yeah, to be a slave of everything. Yeah. Can you imagine carrying those things, ati urathi buciri ugathiuruka buciri ukiura ni uri andu ukoragwo wigite kuwendia ona to uguo ucokete mahindi macio wirwo atiriri ucamukie atirigetha mate kiria munungo wa mundu mate haha wandu ucoke wikire irio ku nigetha ngui yaku ndigatuike confused. kagura tu kienye ndugakora oke na mukia mwico kina murungu uthiaga ngikono no wacemania namo wathi wagaikiria na gugaikiria uikiria kuu kuria gakomaga kiumba gagura ngui icio ri ukicikora na guku gicagi ngui icio raro iguthekie by the way lazima guku gicagi gutire mundu ukoragwo akire ngui iyo aca gicagi ona kundu kuigi gicagi gutikire ngiri icio ndungikora ngui iyo ijakira aca
guko na niku andu makoragwo mena tuo here there ni kuri andu makoragwo na tumivito by the way na tungi very aggressive by the way turutaki turutaki tondu ukoraga ati anga ni kamunjithania ngagaki na ki andu na mathomire muno andu mathomire muno thia kwa mundu ukamuhenia kuhe jamba yaku ati ona wina nguite yo yake na wina nginya mbica wina Germany Shepherd wina rota wira akoya rota wira yake ikara gwaku mweri uramonia nginya cindano tondu we jamba yaku ri we nuramedirie tondu ciaciaranirwo naki na eno riu yanga na yanga na wina nginya mbica ndu andu maundu matwikagira guku irabu-ini niko igua mundu aikwira ati atena kiria riu mundu agikiaria hau akiaragia horo wa ngui ciake aikwiraga uria ngui ciake ikiri njuru na ni muthemba uriku akiroka kona na gakenyeji karia gakuinginyithania roita wire yo ri iyo yake uria i njuru ngwarauga ati iyo yake ngwarauga ati he mundu iracururitie aramukorire akiia ri ndingiruta wira ni njigua ti ngui iki njuru ti ngui njega njigua ni ngui njuru muno thiguo kaigua mundu akwira ati muthuri nguragia atiriri riu tondu ona no akeria no wega in fact ona ringi akurokagira the following day akwira riu ngwenda tuona akwira riu ni ndina ngui ino akurutira mbica rutite internet akwira ndina ngui ino in fact ino ni nginya record ya vaccination na andu na kila kindu agukire nakio akwira na riu ni nguga atiri ko tanginengera kirio yaku jambe yo yaku okay savu ngere yakwa at least no korono no just a week wiki imwe on enjoy it is going now into Easter's kwakwira it is now going into Easter's ono kono 1 week anyita agene ata immediately akamenya kagui gake ri ke hakuhi ni gukoraga ke yo riu gakuhingira na oneke ne gakiria ne gakuhingira na yoka ni undu wa watha cia mwathani ri ugeka atia wakiuga riu ngui riu na mundu ce murata wakwa ri ndumbuire ndokiagire na akagira baithe kiumba-ini ona muthuri akuite rota wira kiumba-ini amitwara memburi na bikabu gacabuga kienyeji gake ari gucabu kienyeji giake arori arori oru ena ni gomenya atiriri ithuĩ nĩ twagĩire tha na no ngĩũka gwakwa niĩ ũkore atĩ ndĩna njamba ũnjĩre njamba ĩno nĩ njega nengera rĩ wa ũkũnengera nĩ ũkũnengera thiri ũkũnengera no andũ arĩa serious tondũ niĩ ndikoragwo ndĩ serious mũno na kĩ na indo icio na nyamũ icio no andũ arĩa serious mũno na ngui rĩ nĩ ũkwĩra thiĩ ũrehe we wĩke atĩa ũrehe yaku no rĩu ithuĩ tũtarĩ serious rĩ na ndĩrario hau ngĩoga atĩ ndĩna rote wĩira anga ciathire ciaikũrũkire ũkanjĩra rĩu we nawe anga wĩna kĩ anga wĩna ciathire ciaikũrũkire ndagũrĩte kũna ũkanga kwĩra thiĩ ũke woe mũthuri rĩu rĩ ona no kũgĩra na wakorwo ndũkangora rĩ nĩ gũtiga ndera mama ũke we ũke woe wĩra akũnengere ngĩ akũnengere nyamũ ata nĩ ũgoka na komba na niĩ ngoka na komba na pikabu ngakua ngĩ ngui ngakua mũgo kaũtwarĩra Bosco ĩni katwarĩra rota wĩira kamĩtwarĩra Bosco ngui hau ĩtagwo mũmbi Mobi. Yo na twarira. Na the breed by the way. Yako chonjo muno. Ne ugatagati-ini akagakina ki. Ni gasi ara twana twega muno. Na yu moka gwakwa mocera ngamwira icio ni rote wira. Mundu ena kamwe hau ngiri 45. ngagura gekana ngathii nako gwakwa ngariga okaiga kahomire na matu mothe nĩ magũu nguyo nĩ othaga gũkĩria matu ona ĩgĩkũga na nĩ wĩndĩ hinya mũno njo ngacoka gũka gũkwĩra thutha atĩ wa mĩeri 6 mwaka ũmwe ngwĩrage anga ngui ĩrĩa wanyendeirie anga ndĩarĩ biũ niĩ nĩ ngũka nguonia gatirokeria matu ona gagĩkũga nguya gũgũkĩria matu ĩgĩkũga Kenyesi. Ano ni aganu muno. Ando kana thake na andu. There is even a story that I gave you. Yes. Sometimes back. It's a true story. Mwanake wandikitwo kwa mundu. Na akandikwo kwa mundu
agicoka riu by the way magakihitania na mundu uriku mwene mwandiki agacoka akamenya kwi muthenya ri tondu mwene ndakoragwo kuo ri eguthii oku na fortunate riri hindi no aratiga wira ri na no amenya tari ungibuta mwanake kaingi na kaingi na ndura mwiritu wa wira ukamwira na staki fulani aingie huku no kumwira mwanake okwira agithie na agithie arikia guthie ri agikira ne amenyaga nguire atiga kuria ri ciari ngui cojo atigite majamani 7 nicio atigite anu no imui twanyita ndu no gwiciaga irio no ciaga irio athire na guku kwao ri athie kwao agikora kagui kao ri nako nindi karingiriire twanyita jamba irara rikiurura hau utuko agikahingira agicoka agithie kuria kwa mundu uria hathiari kuraihu muno akiaciana ti ciana athire kou na tondu ni mundu uikaine na ngui cia kou ni mui ri agikua German Shepherd twanyita akua German Shepherd ri akuire German Shepherd ri mwiritu ura wari kou ri na ni agikorwa nakirwo aganga ciathire ciaikurukire na mwene iga ndimitware ki gathecwo kandi mitware woko na githe ndakirekereria ngui igithii angimicokia hwaini ucio na angimicokia ngui na cikorwo ciĩ bane by the way twaciarirwo twĩrĩ twakiria tuhana tu German Shepherd ũngĩ nĩ mũtukanio ũtamenyaga waumĩte kũ ũngĩ mũtukanio ũtamenya nĩ ta ũrĩa wonaga ngui iria cia harĩa hanju harĩa ndigũ koraga ciothe wena nginya pitbull au na ngui ya Maathai kienyeji kia Maathai kiciarite na pitbull ugakora ta wira kou ngui ingirathie ni kienyeji no nirenda gwikunja uguo ta German Shepherd no ni kienyeji ni German Shepherd ndu ikunjaga taiti irugametie matu riu urona ni gekunjite na guku thutha na matu ni maguu Kora ngĩomea tũiagĩra ngui rĩ wĩtagwo atĩa arĩa thĩndĩgua thara-inĩ kĩomerũ yatũiagĩra ngui thara-inĩ nokaga gũtwenderia akanyua wega ũtukũ ũcio nokaga gũtwenderia ngui icio kwĩra ĩno nĩ Kenya Nairobi ndo cia tũgũ gũtitũra Kenya ĩno nĩ Kenya ngui yaciarĩte akamwe ndimenyaga kũrĩa akendirie kaguona nĩ kũrĩa makaremire kũgũrĩka harĩa ũkĩte gũkenderia gakendia goro mũno karĩ na maburabũrĩki kũndũ guothe ona gationaga kana kanini na ngui ĩyo ĩiagĩra rĩ ciana ciayo rĩ no yaciarĩte nginya kau tuciwaba kau ka mũrũro kau na ngui ĩyo ndwĩ ngui ĩkĩrĩ ya mũrũro na tondũ ĩraraga thara-inĩ nja rĩ iria ingĩ ciamenya kwĩna kĩgongona ciaima runda rĩ cigoka kũu iria ingĩ nginya ciwaba ngui ciarĩ kũu ĩkamenya kĩrugũ gĩkũrĩa gĩthĩndĩka Queen funny bro. Okay, dogs are funny. But let me tell you, it's very funny. Ati ni uguthie kwa mundu by the way. Kana bororo ine guku mundu ragu ici cianja. Ugakora ndirakwira ugakora nui German Shepherd ona ndihotaga na guku thutha ni ta gukuhi. Ikarago. Ni ikaraga tari teba ya turura kindu. Ndigwa ikaraga. Yes. Ugakora by the way ta area ya kiria ta hau kiria-ini haria bypass ugakora ko kariga kwa atiriri ino ni gukinyo yakinyirwo na thutha tondu irathi terenda gukururia maguru no amirora nginya maguoya guku uguo maguoya ri no githindwa na maguoya maria ma German Shepherd ni mo inamo ina maguoya ma German Shepherd fio by the way na muting'oe wa German Shepherd no matu mambo ya kakienyeji kama Maathai matu ni ma bob Lemagu. Akora ndo muciarithani wa German Shepherd na kiria na ngui breed njega muno ngĩmĩciarithania na German Shepherd
Wagũkomba kuona ndagĩtarĩ. Wambe warie na mũndũ ta ndagĩtarĩ Kamau. Kana arĩa metagwo maveti arĩa tondũ they are specialists. Yes. Ona thĩinĩ wa field ĩyo. Nĩ kũrĩ ma specialists ũyuga mũndũ ũcio rĩ. Tondũ ndagĩtarĩ ũkoragwo harĩa Kiambu Road andiraga na ngui na nyau. Ũrajira atĩ ciake gwake nĩ ikomaga. Ũcio nĩ ngui na nyau. Yes. Wanyita. Rĩu ũcio ndarĩ wĩra ũngĩaruta. Ũcio nĩekũhota gũgũtarĩria wega. Na kwĩrĩ atĩrĩrĩ, ũngĩhe kĩenyenji gĩkĩ gĩaku kĩrĩa rĩ. Kĩenyenji gĩkĩ gĩaku ũngĩkĩhe German Shepherd rĩ. These are the consequences. Yes. And this is what kĩrĩa ũkũgĩa. Wanyita. Yes. Nĩkĩ mũnyama ũtaramenyeka wega biũ nĩ mũndũ tondũ rĩ ngui ĩroneka ĩna ihenya no ndĩrahota gũteng'era. Ngĩrora thikũ ici kana ũthiĩte maestate maingĩ macio makoragwo na kĩrĩa na tũgui tũnginya twa nyũmba ũgakora tũrekereirio na kũu nja tũrathiũrũrũka na gũkũ nja rĩu. Reke ngwĩre nĩ maestate macio ti ngui ya kũrũra kũndũ ta Rũiru ĩrĩagwo nĩ tũkĩenyenji tũgĩciragia nĩ mbũkũ. Ndo maburabũrĩki mbũkũ ici andũ nginya kanua gako kaigana ũũ. Exactly. Na tũitho tũhana ũũ na rĩngĩ gatirona nĩ kũhumbĩrwo maitho. Exactly. Na gako kage gũkũ na soprano. Wakamwĩria ngui ici menyete kĩrĩa gĩathiĩ na mbere nĩkĩ ciarĩa rĩ. Ikorwo cia mwenzao. Cicoka kwĩyũrania ĩtwa rĩaki. Ĩmwe gũciragia nĩ mbũkũ. Ũgakĩiga mbũkũ ndĩcamaga ũguo. Ũngĩona tũingĩrĩre kũndũ kũingĩrĩ. Andũ nĩ maratũte. Nĩ ũkarigwo nĩ gatinda nyũmba gagĩka atĩa. Tondũ gatindaga nyũmba rĩ. Ũkahũrĩra. Na rĩngĩ wagũrĩte mũndũ wa kana gaku na mwana waku rĩu nĩ anenehire. Atĩ Saimo, kwana atĩa? Ndĩna ũru. Ndĩna kagui kaya nĩ ũkwenda. Karĩkũ? Kaciwawa ka nyũmba. Ka nyũmba? Kaciwawa ka nyũmba karĩa maburabũrĩki. Ka white. Karĩa gaikaga nyũmba kau? Ndarĩ nako karĩo nĩ thuya karehe nyũmba ngĩgate. Akĩreke kĩrora mũndũ ũngĩ ndenda gũkaheana. Ũtindaga kũu nyũmba gakĩ no toro. Tũheanagwo irabu. Tũu tũingĩhona nakũu tũrorora nakũu tũkorwo tũheanĩtwo irabu. Gakinya mũciĩ rĩ. Ũkona nĩkĩ ũraheirwo. Ũkahingũrĩra gate. Ũkahingũrĩra gate na ũkahinga. Na ũkaheana instruction. Gatikanetĩkĩre ũkaingĩre gate. Gatikanatonye gate. Ũrĩkona kũu estate gathiũrũrũka ũkariga gwaka nĩ gaciwawa na karathiũrũrũka gũkũ bara. Gatithiaga thikũ ithatũ. No karora. Ndũngĩkona thikũ ithatũ. Aca. Gatingĩhota. Nĩkũrĩo na ici ingĩ. Kanyamũ gakĩrĩ ka nyũmba. Kaga gũkorwo mahurũkĩte na nyau. Itonga. Gatira ume itĩ-inĩ. Itonga. Irathama na gĩtĩ. Irathama na gĩtĩ. Na ikomagĩra nginya remote ya TV. Atinda ũkĩmĩetha. Tinda ũkĩmĩetha. Komeire hau na nyau. Cio nĩ indo tagũkorwo yacio. Rĩu ũgĩtuĩka atĩ ũratuona na gũkũ kĩrĩa. Maestate. Twĩnja tũkĩũrũra. Tũheanagwo irabu. Kena gĩko takĩ tondũ rĩu kanyamũ ka white na kamenyerete gũkoma itĩ-inĩ. Ũiguaga andũ makĩra makwĩgomera na atĩrĩ tamaga niĩ reke ngwĩre nĩ ndĩna ngui ndĩraheana. Na nĩguo ngoretwo ngĩetha ngui. Ndĩna kagui kega mũno by the way. Ona ndĩnako harĩa ngari-inĩ. Nĩ karĩkũ? Nona gaka kanini ke maburabũrĩki twa nyũmba tũciwawa. Exactly gaka guoko nĩ athũngũ. Ona ndĩna kau ngari-inĩ by the ndĩna tũna. Rĩu napita kupeana moja niko na 4 of them. Ndĩna tũna. Na ndĩna kĩmwana gĩakwa kĩ hau kĩendete ũhoro wa tũgui mũno ndũrona ndĩgĩtwarĩre. Ũraigĩre mũthuri ngũhe ngui. Ũraigĩre. Ta mũnengera igĩrĩ. Ũkainũka nako wĩkĩgwa. Akarara ngari-inĩ tondũ kũrikana ũkaruta. Akarara ngari-inĩ. Ũcio gakorwo gathũkũmĩire itĩ. Ũcio nĩ gathiĩte kahinda karaya. Kuga atĩ gũtirĩ na mũrata wa ma by the way.
Na sasa ukiona ameanza kuchelewa namna hiyo, I know it because by the way nimekuwa sana nikisikiza hizi ma videos za cheaters. Yes, kuna mahali hata nilisoma. One of them ni kwamba ukiona mtu ameanza kuchelewa na kwa anachelewa, that is a red flag. Hiyo ni red flag sasa. Arasiana na kwa uja. Na kile ala tondu nake ni gathukia ri. Agurie gwira tiriri. Ando it is good to talk. Na ni njugaga wega ni kwaria. Eka nyamugara turakorura guku social media ka muthuri kana mwanake na muiretu I think in the same setup, in the same house. Yes. Menyo bemwe. Mwanake ucio weri arakiraga icirio horo wa timu ya football iria supportaga. Yes. Akirite uguo ena stress tondu heci timu supportaga na nĩarona tera hotwo agakira rĩu mahiciria make arauria nĩkĩ atĩ coach areciria atĩa agacia ikurukire no anyita nake mũirĩtu ũyũ rĩ amũra tondũ matiraranĩria rĩ na kono ũrĩa in deep thought mwanake ũyũ mũirĩtu agakira akona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ wacio wa mũiki rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu Moikira mugia mutwe ringi na ringi andu wikara mukaranĩria waikara ũkĩoragia njĩra ngari ũkamuria arakuona ha in the next 2 years ndũgagĩthiĩ mũno ndũgathiĩ wa 10 kawĩ corporate kana ti corporate oria tell kawĩ corporate we do you see ourselves in the next 2 years do you see me in your life in the next 10 years ikara titeni ndũrĩ corporate muthuri nakwĩra tu anything can happen between now and those 2 years. Gũthiĩ teni nĩ kũraya mũno teni nĩ kũraya mũno mũrie ũmũragia atĩ ũranyona ona korwo nĩ kwahoteka in the next 6 months ũranyona ha mũtũrĩre-inĩ waku ũranyona ha mũtũrĩre tũria tu by then tũkorwo twĩtwega rĩmwe they might sound stupid but they are good. In fact they elicit kĩndũ gĩtũ nginya emotions thĩinĩ wa your relationship no ũikara ũkĩoragia tũmaũndũ tamwe tagũikaraga ũguo ta mwanake ũcio ũronire mũhiki wake akĩingĩra ngari ya mũndũ ũngĩ korwo nĩ orĩtie nĩ angĩrerĩtwo erwo ethe mũndũ wa kĩrathi gĩake ko tarona mũirĩtu ũcio ũrĩa mũtheru na kana eretungumania ndoro-inĩ taũni no agakoragia tũria tũu tũmwe by the way ona ũkirĩte hau ongera ũkamũria wa mũkami ongera kidogo ngũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũikarania rĩu mĩaka nĩ yakinya o kĩrĩa rĩ 12 rĩ ũranyona atĩa ũranyona ha tũgĩkinya 14 agĩkwĩra ndatigĩire Ngai na ũkamwĩra ona ni nowe ngũtigĩire ndũgĩtigwo nawe maũndũ marĩa ũnjĩkĩte ndigũkwĩra gogere na kũu tuma barabara igũrũ arĩngĩra gĩthaka nĩkĩ ũgũrende to nginya wanjĩrĩire waugĩte ndakũria ũratuona ha ndinakũria kũrĩa tumĩte nĩ njũĩ harĩa rĩu tũrorete na you see the most unfortunate thing especially na andũ amwe kĩũria ta kĩu baithe kwaja kĩngiuma mwena-inĩ wa mũtumia rĩu ona no maimanie na gũkiranĩra ciumia ingĩ igĩrĩ nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ makirĩte keep quiet ũgacunga nĩ ndũ ũyũ ũngĩmwĩra tondũ mũndũ waku nĩ ũmũĩ wega ũkĩtiga thuri gakũria atĩ ũratuona ha rũciũ kahota gũthiĩ biũ gakũria atĩ kwenda ciũria cia mũthemba ũrĩ kũrĩa tindaga TikTok rĩu kũu nĩkuo ũraiguĩra rĩu maũndũ ma mũthemba ndũrĩ wĩra ũrutaga tindaga social media niĩ ndĩrerutanĩria ũkerutanĩria ũgacoka njũria ũranyona ndĩrakuona kũ niĩ ndi handũ ndĩrakuona by the way no korwo ũranjũria atĩ nĩ hatũngĩthiĩ rũciũ tuone onda ya cuma kana ya thimiti rĩ rĩu no twarie no ti kũnjũria ndeto ciũria itarĩ na magũrũ te ndĩrakuona kũ ndĩrakuona agekirĩra agacoka agekunĩka gũkĩrĩra andũ wega na maũndũ macio mendaga kuonanio hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ
mutari na ngurutano riria mwena good conversation akimuria riu where we headed ngetho gakiugua kana hi direction no imwe muri inyueri kana we alone kana we alone ndukuigua kuringana uria cokia ndukumenya mundu na ninge mundu ni mundu wake nikio kiigua agicokia age na ati ri ni uramenya ni kucuga koti aracuga koti anja yaku nigetha ni ingo yaku arenda gucu you'll know you'll know aru mahithia mandu amwe by the way na mena in a relationship no kona andu cio mena ciana ithatu no ndu wothe ukoragwo wi bara uti undu mangikara thi mariririe ndu wothe ukoragwo wi bara nginya riu ngithie wira mutumia umwe na ni ndira guthie kuria kwa kata ndiraiguire na mbuku ndeciragia he mbuku igiri ukaigua kuria he mbuku uturehera guku nigetha ningi tuongere wira ni unatatira hakoma muno mbuku riu no kurithia kana ihe ciaku kana wira ungirenda gutuongerera guku ngi wa mbuku cio kwanja ituagirwo mahuti ni mburi wanareka urikio mubango waku aza wapuku na ndareka umwire niki kiatuma wiciria riu kamwira riu ri wamwangi gwiciragia atiriri uguo tuikarite handu aikaraga oro uguo ri na nona na iria turagura ri ni gwiciragia wega no tugure kago ukaigua kura ati tugure ki nguga atiriri no kono tugure ng'ombe nigetha ri kagombe ko gatuteithagie ni undu wa kunywa iria na riu tungikona kagombe kega ri ona iria riu no kure ona botiga no horo iria na gutwira iria ona die hau ha iria oni ona die ndaigua mundu rwarite ni kunywa turungi no nguragia atiriri ng'ombe nuri tuagira tobe tuke hau to hau no ho ndiramenya ha ng'ombe ni wiciritie ha gwiciria ndu uratuira ri hau ni ndiramenya ndwicirie ona no twethe mwanake umwe ona mwanake uria tukoragwo nake ri no ukage gaturehera ucia heo mahuti ng'ombe ri gwikira mai no ure kana ona ni no ne muri gwikira mai hau ni ndukandare hau wetare na mwanake ucio andu mavingaga kila kitu ondo ene proposal wengi sana ona mbere ya thuri ona wihoana keigua ukaigua mundu mukiaria hau with the couple ukaigua mutumia uria araruga of any proposal irareho ni muthuri irareho hau ati mwanake nguga mwanake ri tondu no wikiria bata ni mahuti ona mahuti ri horo wa mai ri mai tuguthondeka undu urithiaga tu ukahingurira tapu wona magia ri ng'ombe gakinyua wacoka akihinga wamwangi ni urona guko gwako kuhingurira tapu ya ng'ombe ukihingurira guku kuhingurire oguo ucokeru ningi arikia kuhingia oguo urandora ukanyona oguo ni undu wa iria tu kai tunyua iria lita cigana guku we no ng'ombe nonaga mami nonaga uria tindi marira hau tigiru kigi ni baba amuohire hau agitindi mara hau na ng'ombe icio ngeru ndugu kinjoha ni kaundu muka mukungitie uguo arume muka aregete kunjira ukihikia niki nukagura ng'ombe kuna tumia oru ona ukikia ukamenya ukamendukira gucamania nake mena muthuri wake andu mwi kapo ati mwathie kumucamaniriria amwe uri ukorega tondu uiguaga uria arugagirira murume ndareka gari uria gathie uyu ni ndimwini wakwa uyu ni ndimwini wakwa arauga uguo oro riu tondu mwi haha oya reke nguire ni atuteithitie ithuĩ tũtirĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio tũngĩkora tũkĩaria koragwo makirĩte nĩ maramenya acera mekũ twatũngana athikagĩrio kanua tondũ ti wega nĩ itĩo no nginya ciathane mbere nene na mũthuri akaheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake ningĩ ũmenye andũ matigarũrũkagĩra igũrũ aca mũndũ agaikia kanua aikagia kanua na o mũkĩambanĩrĩrie nĩ harĩa wona red flag ũkerwo atĩ nĩ wamĩonete no ndwatindanĩire ũkauga nĩ wamenya nĩ ingĩamũteire tikagĩire nda rĩu ng'ano cia mũthemba ũcio rĩu mwaka wa 15 rĩu tulie unyolewe amaza okarastia faira December mweri 17 wĩragwo atĩ nĩ misplaced ndĩroneka
ndĩroneka aroga oro cio nĩ wathirire atĩ nĩ kwagire ũira mũiganu oro cio nĩ nĩ kwagire complainant nĩ wathirire cira ũcio nĩ wagire na njĩra nĩ kwaga complainant mĩtaratara ya kũrĩa ya kĩrĩa rĩ ya investigation rĩ na ũthuthuria rĩ nĩ high end by the way yes true maũndũ mothe nĩ let me tell you reka kwĩra kaũndũ na harĩa ndonire maũndũ marĩa makoragwo gũkũ nĩ maũndũ bani mũno he ndaiyĩtwo ngari ngatunywo matakaya nĩ anake na magacoka madunya matakaya ĩyo rĩ magathiĩ nayo kũndũ gwĩtagwo Dandora wanyita mathiĩ nayo kũndũ gwĩtagwo Dandora rĩ nake Ngai rĩ Ngai nũ ngĩthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kayore it was now the following day now on Saturday ndathiĩ na kũu tondũ maiyĩte Friday rĩ ngĩthiĩ na kũu ngiuma na kũu ngĩciria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ndamenya mũkũrũ wakwa nĩ araigua already mũno rĩ kana ndĩ sawa kana ciathire ciaikũrũkire rĩ reka thiĩ kamwĩra na kũrangire atĩa kũrathire mena mũthee tondũ nĩ akĩiguĩte ũhoro wa tondũ nĩ akĩiguĩte ũrĩa ndĩratunyagwo ngari nĩ mĩkora rĩu nĩ niĩ ũcio na gakari ndahoete ngĩtuĩkanĩria ĩno ya kũndũ gwĩtagwo Mwĩki kũrĩa gwĩtagwo Njirũ nĩwanyona ũguo rĩu ndĩrenda njũke nyumĩre ha Kasarani njoe barabara ya gũthiĩ kũrĩa Gaicece thĩinĩ wakĩona nĩkuo ndorete gũkinya haha mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ rĩ harĩa Mwĩki rĩ ngari ĩyo ĩrĩa ndaiyĩtwo rĩ na arĩa manjiyĩte rĩ yaya ngĩkĩrĩ borithi niĩ aca ndũngĩthiĩ kũmarũgamia no ũthiĩ ũkamarũgamia no ume hau ũkauge atĩ ngari nĩ yaku no ũhingĩrĩrie aca ndũramenya kana hiro na ndũrakĩonete mena kĩnakĩ aya rĩu naho rĩ ona thimũ rĩ ndĩ mũiye na githĩ ndiakĩiyĩtwo thimũ no ndakoretwo ndacokia karaini rĩu namba iria ciĩ mũtwe rĩ kaĩ ciarĩ cia andũ aigana nĩ andũ anini nĩ ciarĩ cia andũ anini mũno rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ it happened na ngĩtuĩka atĩ ona nĩ ndateithĩka ina we atĩ nĩ nguona nginya thigari rĩu rĩ ngwenda gũkuonia ũrĩa gũthiaga nĩ twabotire kũbuatĩrĩra ngari ĩyo nginya harĩa tũngĩanyitĩire kĩ mĩici nĩwanyita na nĩ ngĩanyitirwo niĩ thĩkĩtie mĩici ĩyo nĩ ngĩanyitirwo harĩa tũngĩanyitĩire mĩici no rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ngari ya thigari rĩ yumĩte mwena ũyũ rĩ na ya mĩici yumĩte mwena ũyũ rĩ ũreciria mĩici ĩgwĩka atĩa nĩ kũgarũra ciũre ona ndĩagarũrire nĩ kuma yaumire ngari-inĩ ĩkĩũra na magũrũ ĩkiuma ĩkĩũra nakĩ na magũrũ yauma yora na magũrũ rĩ ithuĩ tũgĩkinya hau rĩ mĩici na githĩ ndĩkĩũrire naya nao rĩrĩa monire mĩici nĩ kũrerora tondũ maramenya ngari rĩ handũ ha marathe mĩici marathire igũrũ ndĩragũkuonia kũmbangũ patapotea kũmbangũ gwĩtagwo kũmbangũ atĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũmbangũ bangũring nyita ithuĩ tũgĩkinya hau rĩ tondũ we were there and I could see what had happened I was there wakamũiria rĩu gũkĩmenyekete nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere rĩ mũthigari ũmwe nĩ aingĩrĩte ngari-ĩno na akaiga atĩrĩrĩ hii gari ni mzuri na agatwarithia oragio ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ ucaiendesha kama hii agatwarithia na andũ aya mauma ngari na mauma moko mathĩna mauma na kĩ nĩoka nĩ atampa na everything now nĩ atampa nayo rĩu ũkĩnjĩre you tell me ũkenyera gũteithĩka nĩ gũkorwo kwĩna hinya mũno mũno wa gũteithĩka tondũ either sometimes by the way ona nĩ andũ matendete ona kũruta wĩra amwe ũrĩa wĩra ũrĩa andĩkĩirwo na ũrĩa hetwo akĩona ũriga gwaka kĩrathi matho agĩthomwo kĩrathi we rĩ
Ukauria no kono we ini ungeka wegega kumukira. Githoko kirathi ri. We na movie iria wonete tondu ukona ngite movie ri. Uria kwa kabe yororagirwo Nigeria. Cia Nigeria peke yake. Tondu no iko kirathi ndake nyitire kindu. No movie ni wona ati handu hothe muici ahitukira ri. Athia hakadasto. Akoyo fingerprint. Oyo. Igathi kana na ico gukona mbica yake kaumira. Riu ucio nari anga mumathai. Ari thiini agitwarithi. Aria ake mokire kuma Kasarani ri. Tondu makorirwo makinya ri. Makiuga makiuria atiri halafu makiuria gari ilikuwa pale, makiuria atiri halafu imekuja hapa aje. Ni ofisa ameisongeza tu, yeye ndiye ameisongeza tu. Makikira na atiri sasa kama ameisongeza unataka kuna haja ya kupigia watu makora guku ni aguku abisa na ndo DCI agadi agaku ndo makora wale mokaga na kuhura bisa na cia kudasti na ndo makora Nairobi kana mathamire ume kuria kiria kia burudi makora kuria DCI ndio matura huko Nairobi handu mahuragirwo me Nairobi acia Kasarani makiwa kama imeendeshwa sasa hakuna kitu kingine basi ipelekwe police station. Kabururi wira urutagwo atia kabururi wira urutagwo atia yani we raia na nduthiete training yone mo ya horo wa crime na ndo no ni we ngari kindu kingiyo ni murugi coke nyitikane kera kwa bokodasto kikadasto gitika tampo na kitore ko tampa na evidence ikoyo fingerprint getha igathikana na ico na icio mana na izaka na tondu kwira gutie mundu fingerprint yake haraine no ri onge Rona kora sigira ati mundu rathecangitwo na kahiu thigari raigire ni suicide na uyu rathecangi muiritu urahurukire hasa ona ti ocio ungi kwambia ucio na ni mukuo rathecangitwo tuhiu akuwi 56 thigari raigire ni suicide. Itu kiangalia vadi hii. Alikuwa anataka kujiwa. Alikuwa anataka kujiwa tu hii. Amejituka sana. Ndio 56. Ala ugeza ese tutatoto naye. Ona ole, acha gari kanole ole hago ole. Joka kumadere makuwa makanga. Otigo ke rutariria mo. Potio ni yago. Ago getueria mundu ragirwo ndike ndumire bara. Oigira musika ha mutu ndio kukiaga. Asa. Ke ndirwa na mundu. Tanyakandu thesa kokandika. Ati mwamberia kuthie kwa analyze data. Aragereirie ndi au. Tabade. Ushaendeza kama hii. Hata hiyo au mekola alikuwa anasikia vizuri. Anasikia vizuri. Ando gari one gimiwe gutiari na nyingi tayo igo yo tiari nyingi. Tiari. Ana kama nyero igo kwe news. Oro itorira hau ri. Osiro se twathire na mbere. Ukagithire na mbere. Ayo oe ngari uinuke. Iranukaga bangi. Yanukire bangi hakuwi miaka iri. Nyawa una mana kajo manyurire bangi ngari ndio. Acio matiari na itheru. Aza. Bamenyurire bangi. Matiari na mucetho. No riu akimenya ndaikuria wanyitwo ndugatindo gikate ukirehe maundu maingi ndukarehe maundu maingi ni cooperate nao wanyitwo ri makunyitani undu mamba ukuhingurira kiria mamikaga cua mucinga nduri na kiria nduri na rithathi imwe uguo niguo mamikaga cua murimu arikia gutonya ngari kauhingurani uguo unaona hii moja hii tumegua mtu pale Kariobangi sai la tondu wagu agakwira ebunusa usikie ukaigwa nginya kinuka gikuo we oria we wina guo na kuiraira kuria ina tondu burikire tigarite no imwe tu kamera kwa kweli imeua kweli na mimi sasa yeye msemeni vile mnataka mimi sina
Sabizani. Soke ara maguteithie micire mbe kunyitania ngari maratwarithia. Okay, afanye kama ushaendesha kama hii. Kubeba. Haina funguo. Beatrice na Savi. Ya kufinya. Inaguruma inaenda. Kufinya inaguruma inaenda. Arameterere andu moke mandasi ngari. No Kenya no oroigo kundu ibandi kiria ciara irutaga wira. Ona te Pertaru marathondekire nyamu ithagwo ya forensic ri irathie na mbere ri. Yes. Na no nginya ukaigua ati cira ucio naguo no atuika gikiro kingi. Nigetha tutuike ati dusting ni uraigua ati fingerprints icio ironanirie. Na njuragia atiriri. Kakari gikorogoto au. Akakwire moka uguo moka mekithia uguo no rio roka gwika uguo ri na menya ni thirikari arahenia amenya ndireka kuigua cira utwikite ati ndikwamenyeka no urekire giko kiu no ngari ira iyitwo yake thutha wa fingerprints kwa ati gwika ati BMW ira iyitwo yari yao ya president yari ya presidential escort BMW ira iyitwo iyo ni arumirirwo wega nginya gitira yoneka Uganda tondu Kenya no thigari citu cingena kuruta wira na ikuruta wira ni kuruta they are very good at that. Yes. No riu mundu acoka aririkana ni akumirwo na hatire mucarari wira kuri oriri na ni akumirwo na ringi ni muhenie ni rirwo ati anga maundu make ni wekororwo ari ugituraragia nake aranjira wameingia payslip kuingia badala wanatuongezea shilingi 500 wanachukua 1000 basi otoka mundu ucio ndio wetereire akadasti azoka atinde computer ini o akiringithania irore ina microscope era nginya microscope ndio gutwarithia andu akudasti gutwarithia abonogira bori horo wa thigari citu kutande tondu training ya borithi citu ni njega pio. No, you tell me. Ikora ni top notch. The motivation, there is no motivation. No motivation. There is no motivation. Arekia kuma au makigajo a graduate ri aoka na gukunja utire motivation ona kanini kangituma ai makigajo ro uga gikio suguta bari kona na maadi kora ko kona na maadi egera rigiri yakinya handu orayo wamba noro oguo ri kona bio wega no wega na nikiona nginya Kenya ni mama menyire no akonyita kandu mahitia kanini ukaingira waletini na igenya urakimira mundu ni demoralize ora tu ukwiraga ati ndirenda ona agikwira para twende station tuandike statement uko ngimuria utithia hakwenda ngivo sasa wewe ni uramwira we tigari citona they don't want to be corrupt. Yes. Mono igwa ingio makunyita makwiraga atiriri tuandamana station onoko ni ngari ngira gari kwa tuthie station ya kaundu ga traffic we nayo kamwira atia sasa mkuu badala tuende pande siwache tuongee na gari nikana uria payslip itonyetwo ri Girije igere na jama ryo gwikite riu ni ratonywo ni nyamu iretwo chief. Yes. Hena chief SHIF ni roka riu kuma mweri uyu ungi na no ikuhungura ha o hau payslip ini yo ndatigite merwo nyinyi mambo yenu imeangaliwa vizuri sana ujie gutwarithia tu agitinda agetha ndari na thaa cia gutinda agetha irore aretha irore cia gwika atia asa kwa uthi kumuripotera ati kwina aicia ngamaraia ku mukamura hiyo ripoti tuko nayo tunachunguza ngwire tikwenda sometimes tikwenda by the way utakorwo imurore. Let me tell you ni kuri andu kana ni kuri category igiri cia guo kurorwo wega muno ni bururi ukigacira ukarora nginya thi cia nanja. That's exactly what they have done. Category igiri nigetha bururi weke atia ugacire no thie na mbere na kuge nginya na thayo. One ni arimu manyita arimu kindu kia mbere that category no nginya irorwo na gikiro kia iguru. Secondary thigari security na third marigitari health education security health
Huko mahuragwo na kivui. Ona ndĩronire ahũrirwo na tia ngaci mũtwe. Ahũrirwo na tia ngaci mũtwe. Na rĩu weterirwo gatwarĩra mwana waku. Kana mũtumia waku. Anu mũndũ ũcio arathũkĩria andũ aingĩ mũno. Arathũkĩria andũ aingĩ mũno. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ nĩ egũthiĩ hau by the way okorwo nĩ mũndagĩtarĩ akira aigua we nawe wĩ mũthigari. No anyita? Na we tiwe wekire ũguo. Akamenya ũragũthia secretary general witũ. Na tiwe wekire ũguo. Nĩ gũthondekania oro ũguo tondũ rĩu rĩ mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ mũndũ. Na rĩu mũndũ athiĩ and you see kaũndũ karĩa mararia ũhoro wako rĩ nĩ very valid. Maraiga atĩrĩrĩ andũ arĩa tũrenda mathiĩ internship. Manyita nĩ andũ arĩa marĩkĩtie gĩthomo na mwana mũndũ ũcio by the way gũtirĩ igua gĩtuĩka atĩ nĩ kwandĩkwo wĩra gũkũ bũrũri na kana nja wa bũrũri atekĩte internship handũ erungu rwa mũndũ senior ũramũrora. Rĩu rĩ nĩ arĩkirie aikarĩte o ũguo. Mũrakĩenda nake atĩa? Gatwambe tũtonywa nĩ chief. 2.75. Ni kumagũtha yakĩrĩa mwaiguanĩire na mũkwandĩki ti kĩrĩa kĩarengwo gĩtigaraga. Ti kĩrĩa kĩarengwo gĩtigaraga nĩ harĩa thirikari ĩ sawa. Arekera gĩtingĩ-inĩ ona ti transformer-inĩ nĩ amenyire transformer ĩ thĩ kidogo yambataga harĩa igũrũ. Au nĩyo ĩkaga atĩa? Areka 2.75 gross ya gross. Au no herambĩrĩria ũtarutĩte mahousing ũtarutĩte ngandũ ũtakĩte anything ũrutĩte 2.75. I really don't know. We are very demoralized by the way. Na andũ acio nĩmegũthiĩ na mbere matuĩkĩte demoralized. Na marĩgĩtarĩ the same. Tondũ menye thirikari kũu nĩ kwĩra aruta mbia kũrĩ andũ acio. Mũndũ wothe mwandĩke. Kũu nĩ kwĩra thiĩte tindĩkĩte mũndũ wothe mwandĩke. Mũndũ wĩna payslip ya mũico wa mweri. Nĩkĩo ũrona thikũ ici nĩũrarakania na mũthigari agakũhũra rũhĩ. Acoka gũikia bangi mũhuko na ihenya mũno. Tikwenda aza nginya ona kũgeria kũrizoni nake akwara guoko ũguo ona kũngĩkorwo gũndũrĩ na mahĩtia ona kĩndũ kĩa mbere twende tondũ rĩrĩ rĩu nĩarakiraga korakara ti ũndũ tũgũteithania tondũ rĩu rĩ nawe ũkamenya rĩu niĩ nani Biblia nĩ yugĩte angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũhote kwĩhatũra ũngĩkanyitwo nĩ karau kĩndũ kĩa mbere gera kweri ũyũ kwĩyohora kuma rĩwe atana gũtwara kwĩ jaji o jaji nake gũgĩkia korokoro nĩ Biblia nĩ yugĩte ũguo.